find grace. Onaga tondu mari okuo. Mecha-ini. I know that. Asante sana. Yes. Riu tutegute mahinda. Ni tondu ni tuthiete na mbere tugithomete tukamenya maundu maingi tukamenya wiru niki tukamenya wiru iria jitikiriku ni iriku iria tari jitikiriku tukamenya maundu maingi muno we baria tuthiete na mbere tumenyete na tugakimenya mundu ni aguo gukirora nginya next of kin andikire u na tugoka tugakinya handu hakwira na wiru tondu ni randikwo ri yaguo gukorwo ehana ati ne rugamirirwo no tugakinya handu tugatindikana tukorania atiriri wiru eno ya kanua ri ai kondo na hona gwathie ndona kona mieri itatu agora kwa mieri itatu maundu maingi muno ukoretwo ugitwira and we happy tondu maundu macio tutiramoi ari turamamenyera haha karibu sana ugeithie muthikiriria nigetha twambiririe githomo kia muthenya wa umuthi. Asante sana man Saimo. Na ndona mundu gwitwo Muthoni wa digital ni aguikia kuria ma digital ine kuria social media anigetha thikiriria aitu aria me nja wa bururi ri especially kuria America, Canada, Yugoslavia, Kazakhstan, Uganda, Russia na kuria kungi tondu mena mathina maya muno ona gutukira ithui mone wakiri uri uramarugamirira ni wewe na maraugire mwari ndatwana na visa ndiko marauga ngindo wakiona ona maicoka mauga na ugucio ri ndatwana na ningi na mwario riu ndukimenya andu mwario ndatwana na visa ndata we tindikana na siri basi. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Wabere nikwenda kwamba kugeithia andu makoretwo magithikiriria kengeria andu amulanga umuthi. Yes. Mulanga mwena wa Mathioya ni kuri mutimia iko wetagwo Kuruga kana wa Flora ahurire thimu anjira ni athikagiriria muno mari handu hetagwo Gatunguru na Gitugi area icio ciothe na andu angi mari mwena wa Dia Kirinyaga hetagwo Martin Mureithi na family yake. Yes. Ni mageithie muno na ndimere maikare mitambo-ini. Good. Na andu amukoro-ini tondu muthi ni turakiambiriria ndeto cia written will ri ndikimere maikare mitambo-ini na mundu note ni ona Paulo thiini wa mandiko ugire Paulo akiandikira Filipi akimera uyu muthi ni muthenya wa mandiko na miandikire ni tukoretwo tugithie wega na nima mathomo no marathie marikiire na nitwambiriirie thabari ndaihu na haria tukinyite gwiciria andu ni mathomete muno na man Saimo andu mena mathina na andu mena issues na gwiciria topic ino kana subject ino ya succession irokire kahinda karia kagiriire gutire kahinda kangi kega makiria gaka na last week nitwambiriirie ndeto cia different types of wills na tukiaria ndeto cia oral will na tukimiaririria na njira ndikiru although nitwakiugire oral will ndiri na maundu maingi watho urauga condition ino igiri ikorwo na witnesses kana makiria na mundu akimeka oral will akihuruke thutha wa within mieri 3 na ndaiguira kaundu interesting muno kandeto cia oral will ndire ndakaigua andu maraugaga momena oral will nekoretwo miaka 10 intact miaka 10 intact na matiakenire muno ndamera hatire wiru hau undu ucio ndamakenirie na no wega andu aria magikoretwo na ndeto cia mithembe yo makorwo makimenya oral will validity yayo ni mieri 3 na horo wathirira hau no wathira na tutanaruga thiini wa written will ni hari undu ngwenda kuhutia na njira nguhi muno man Saimo he mundu ranjuririe kiuria mundu angiheana oral will acoke athia commit suicide immediately will yo ni valid na tondingenda kuriganirwo ni point ino watho ugaga mundu ndangi benefit na illegality na gift yothe iheanitwo through illegality watho ndumiricognaizaga uguo ni kuga kuringana na watho wa Kenya mundu go commit suicide is an offense na koguo mundu angiheana indo na njira ya oral will ari mubango-ini wa kwiruta moyo oral will yo ndingiricognaizo ni invalid ni tondu muthingi wayo ni illegal kana muthingi wayo ni mugaru wa watho wa Kenya na koguo mundu ndangithie gwika uguo
Also andå arä a moragie makoria kana mangĩigua mũndũ nĩ andĩkĩte will na mone mĩeri 3 nĩ rathiĩ gũthira atahurũkĩte kana no mamũhurũkie na koguo ona acio ĩyo nĩ mada na koguo mada kũringana na watho wa Kenya still nĩ irigo na koguo iheo icio citingĩtuĩka cia gũkinyanĩra na njĩra ĩyo koguo nĩ wega mũndũ kũrora njĩra ĩrĩa indo iroka nayo koguo njĩra icio cia commit suicide kana cia kũraga mũndũ itingĩtũma atĩ tondũ no oraga mũndũ within 3 months rĩu gũtuĩke indo icio nĩ ũgũcigwatĩra watho nĩ ũgũka ũkũ-block na koguo ndũngĩnyitĩra indo icio so kau nĩ kaũndũ ndĩraiguire nĩ ngwenda gũkatheria nĩgetha andũ matikambĩrĩrie gwĩka mĩbango ĩgũgĩthiĩ mũgarũ na watho ũcio nĩ watho ugĩte ũguo na mũthenya ũmũthĩ ngwenda twambĩrĩrie ndeto cia written will na haha ĩno nĩyo yũĩkaine mũno na every time mũndũ agweta will andũ moĩ written will na written will watho wa succession section 11 ugĩte ndĩngĩkorwo ĩrĩ valid unless ikorwo na maũndũ maya tũkwarĩrĩria kana maũndũ marĩa tũkũgweta na ũndũ ũrĩa watho ugĩte atĩ nĩgetha written will ikorwo ĩrĩ valid kana ikorwo ikinyanĩrĩte no mũhaka ikorwo ĩrĩ in writing kana no mũhaka ikorwo yandĩkĩtwo ũndũ wa kerĩ no mũhaka ikorwo ĩsainĩtwo nĩ mũmĩandĩki tũmwĩtaga testator na nĩtũkuona nĩ gũkĩrĩ mahinda mangĩ to mũhaka ĩgĩsainwo nĩ mũmĩandĩki tũkuona ka kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmĩsign on behalf na ũndũ wa gatatũ no mũhaka ĩsainwo thĩinĩ kana in the presence ya more than 2 competent witnesses 2 or more competent witnesses na last week tukiaria ndeto cia oral will nitwahutirie ndeto ya competent witnesses watho wa succession section 2 urauga only a competent witness ungi witness a will na tukiuga competent witness ni mundu wina sound mind na mundu uri of age koguo ni kuga ndari incapacitated na nikenda gwetire ngiga maundu maria twaragiriria na hau kabere maundu ma capacity na knowledge approval maundu macio ri mokaga makiingagira ri subject ini iria tugukorwo tukiaririria koguo maundu macio matatu will written nigetha ituike recognized kana iri valid no mehekorwo iri in writing isainwo ni mwene kumiandika kana mwene uri uraheana indo na asainire mbere ya aira eri na koguo maundu macio matatu nimo ngwenda tumarore in deep maramaanisha atia tondu kuga in writing ni kuga atia na hau niho ngwenda twambiririe will written toguo iretwo ni kuga ni wiru nyandike kana ni wiru ina maandiko niguo na maandiko maya ni ma muthemba ũrĩkũ watho ugaga wiru nyandike no ikorwo iri handwritten no thio kalamu na waandike na full scarf na waandike using your own handwriting wiru writing no ikorwo iri typed andu aria digital andu aria mena laptop andu aria mena thimu nduko ici no waandike wiru kinya na thimu utype maundu maria urenda still no ikorwo iri printed wame type no ome reproduce in printed form koguo ni kuga yandikitwo na machine na pia watho ndugite will ya written will yagĩrĩirwo gũkorwo na form ĩrĩkũ the format ndĩraheana format ĩrauga in writing koguo writing no ikorwo ĩrĩ ĩnĩ handwritten typed printed kana njĩra o icio ciothe handwriting no mũhaka ĩkorwo either nĩ ya mũndũ ũrĩa ũraheana indo nĩwe tũgĩtagwo testator kana mwandĩki wa will na watho pia nĩ wĩtĩkĩrĩtie to mũhaka we wĩyandĩkĩre will no ũhe mũndũ ũngĩ directions akwandĩkĩre will koguo will in writing no yandĩkwo nĩ mwene kana no yandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ under his directions ũndũ ũngĩ under written nĩ atĩ will can be in any language ogo ne kuga no wandike will na rũthiomi o ruothe rũrĩa ũngĩenda kana will no ikorwo thĩinĩ wa rũthiomi o ruothe rũrĩa ũngĩkorwo naruo for example no athiĩ Dubai
ni urenda kwandika will. Yes. Mundu uri urenda kwandikira will dada standaga Gikuyu ndoi Githungu ndoi Githweri akwandikira na Kiarabu. Sawa. Will no ikorwo iri in any language no ni tokwana qualification cia undu ucio. Yes. Koguo no thio wandike na lugha ya Gikuyu no andike na rũthiomi rũngĩ rũrĩa ũngĩhota ku understand kana rũrĩa ũngĩra mũndũ ũngĩ andike. No ũkorwo mũndũ ũrĩa ũrenda kwandĩkire ndoĩ rũthiomi rwaku rwa Ũgĩkũyũ akwandĩkire na rũthiomi rwa Ũnjaruo kana rwa Kĩmĩrũ kana rũthiomi o rũngĩ. We ndũra understand rũthiomi rũu no wa mũtarĩria nĩ ahota kwandĩka na lugha yake. Will no ikorwo in any language but now watho wa succession ugete will yakorwo iri na rũthiomi rũngĩ tiga rwa Gĩthũngũ kana rwa Gĩthweri tondu macio nimo icio nicio thiomi iria gatiba ya Kenya recognized as national languages. Yes. No muhaka iko kindu gitagwo translation. Yathi igoti-inĩ angĩkorwo yandĩkĩtwo na Gĩkũyũ. Yes. Jaji ndangĩ understand Gĩkũyũ. True. Koguo will yo nĩ kubatara ku translate kana gucenjio ya yoke na interpretwo na language ya Gĩthũngũ kana language ya Gĩthweri. Angĩkorwo language ĩrĩa will ĩno yandĩkwo nayo kinyamo mweneyo ndangĩ understand. For example yo ndaheana no athie Dubai no andĩkirwo na Kiarabu. Ndũngĩ understand Kiarabu. No muhaka mundu asaine mwĩhĩtwa ucio wandika auge ati ni wa explaineirwo uria Kiarabu kiu kirauga no giconfirm uguo niguo waheanite instruction. Koguo hari maundu meri angikorwo yandikwo na rũthiomi utaramenya it translate na rũthiomi ruria rũkwa understandika ta Gĩthũngũ kana Gĩthweri. Angikorwo rũthiomi ruria yandikwo naruo kinya we mwenyewe ndura understand uria wamiandika ehite auge niaku explaineire kana niagutariirie agikwira rũthiomi rũrũ ndandika haha rũrauga no na before signate haria ukauga ni wa understand ati macio nimo maundu maria weranira ona gikorwo rũthiomi ni tofauti. So ucio ni undu ungi no ugisaina haria no muhaka pia mundu ucio rehita auge ne wa understand no ndikana ndeto ile twaugire ndeto cia knowledge and approval. Yes. Ati no amenyire content ya will iyo then okay approve maundu macio ona mari na rũthiomi rũu rũgeni. Undu ungi wa point ingĩenda ku make aspect ya writing ni ati gutire ukiandika kana ukiaria ndeto cia in writing gutire na material iria watho ugite ati writing ino no mangikorwo material ino ugo ni kuga watho ndugite handwriting no mangikorwo karatathi-ini niguo kana typing no muhaka ikorwo na format fulani kana print no muhaka printwo material-ini fulani. Koguo handu hothe harandikika no wandike will hau na ituike recognized. Na no nyende kuheana example hari mundu athire akiandika will karatathi-ini ga thigara akiandika indo ciakwa ndacihe mundu fulani na ireri magisaina hau na akiagisaina na gathi igoti-ini igoti rikiuga regardless ya material. Yes. Atandikitwo mbandikire makinya thigara andikire kana na thigara icio ingitetikirĩtio ati material iria will yo yandikitwo is irrelevant so long as ni kindu writing ni verifiable ni ukuhota guthoma na ni kinyaniritie ikiro iria watho ugite. No ni kuri cira wafairitwo Rũraya wa mundu wandikite will yake ikorogoca-inĩ itumbĩ eggshell. Yes. Akiandika hau iguru na writing icio na witnesses magisaina hau agicoka ikorogoca-inĩ ria itumbĩ is a joker na gwathio igoti-inĩ igoti rikiuga material iria will yandikirwo is irrelevant so long as that will is in writing. Yes. Na ni kinyaniritie formality iria will yendaga that will is valid. Koguo will written no muhaka ikorwo iri in writing.
That is point number 1. Thank you. Yes. Asante sana. Karata dibiga digara. Karogo zaidi. Watane kwa nani? Onogiruta jati. Wandike hau. Nyamno umeandika wewe murakaru. Nyamno umeandika wewe murakaru. Chomoke gwakuthi kwa mamu wanyu. Na baba wanyu. Uri baba wanyu ni unindite digara. Karata dikiu. Kenyambe gaido ici cia kwa muthoni. Wakwa ni athakaria muno. Ukandika. Kaya amutigira no nyumba yo. Tigiru kiki. Indo ici ciothe ukaheana. Kaheana nginya marito mataramenyeka ni amaheirwo riu. It's interesting. At the material is irrelevant. So long as it's in writing. Yes. Nekinyaniritie ikero. Na nesa ine. Ni competent people. Thank you. Yes. Asante sana. No tuthiete na mbere na nguririkania ati ni githomo turathoma ni turathoma ria tukwandika wiru. Na no wakiro wiru nduri handu tangiandikirwo na icio ya ini ungihota. Afataneza ino ni andu aria magiriire. Yes. And that's good. Ngikuririkania thiini wa star 462 hash au ni ukubatara gucagura box imwe gatagati ga icio ithathatu ci hau na nicio guguikia mbere maundu maku makorwo me sawa sawa o ringi ni star 462 hash ucagura mwe ya box icio ithathatu ci hau wakinya ha gwikira amount gwikira gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1000 ikogo maita maige o uria ungihota. This season, ultimate football experience is